kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria. Hello guys, my name is Donga. So today we've come here with a group of my friends. We were here to come see some lands in Maono. And what I can say, the land is good. These guys have pineapples. These guys are farming. They have goats here. This place is so nice. So if you have a little something in your bank, just come invest here. A very nice place. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinya Ũkĩrĩ mwega o harĩa hothe ũrĩ, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Ũguo nĩ kuga tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni thĩinĩ wa ndagĩka ici 30 igũka nĩ kambuni ya Maono Lands Limited. Na itekwenda gũte kahinda, ndĩrenda gũkũria ũgĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana o ũndũ wothe ũngĩenda kuga wĩgiĩ ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda, tũtũmĩre kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Na ũngĩenda kwaranĩria na andũ aya a mwena ũyũ wa gũkũ kwa Maono Lands, nĩwona namba ĩyo ya thimũ ĩ hau nĩ 0701 82 82 82, nĩgetha ũgĩkorwo wĩna ũndũ wothe hihi wĩnaguo no ũngĩkĩndũmĩra haha kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo gĩkũrĩria. Thĩinĩ wa studio ndĩna MD wa kambuni ĩno ya Maono Lands, etagwo Kinyua wa Iratũ. Kũhana atĩa, Kinyua wa Iratũ? Ĩĩ, kwega mũno, Njoroge. Ĩĩ. Na ndakena nĩ gũka gũkũ kwa Inoro kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nawe gwĩkuona ũkĩrĩ ona riri. Nĩguo. Ĩĩ. Twĩrĩgaine o mwaka ũkĩambĩrĩria. Ĩĩ. Ĩ, karibu sana. Asante sana. Na ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Na ngera Ngai nĩ wega nĩ gũkuona. No ugaga mĩgũnda Ĩĩ, mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Na kaũndũ kau nĩ kanyitire andũ othe nĩko maragĩrĩria andũ othe ũgwetaga nginya werwo handũ thiĩ ũgwetie ũgeithanie handũ, andũ othe makanjia nginya kũgweta ũtarĩ ũroka. Ĩĩ. No rĩu kũrĩ o andũ ningĩ magĩthũkagia kũigua anga nĩ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ andũ anga maharaga. Ithuĩ tũtiugaga ũguo. Nĩ mĩgũnda nĩ mandĩthiraga. Nĩ mĩgũnda ĩtathiraga, nĩ goro ĩgĩaga, tondũ nĩ ndirikanaga tũkĩanjia ũhoro ũyũ twarĩ nawe thĩinĩ wa ka interview twarĩ kũ nako harĩa Kiambu, ũkĩnjũria ingĩra andũ atĩa nĩgetha mahote kũgũra mũgũnda thaa ici. Nĩ ndirikanaga hau nĩho ndakwĩrire, tondũ hakoretwo hagĩakwo na mũgũnda ũrĩ oho. Ĩĩ, ta rĩu ona ũngĩthiĩ ona gũkũ taũni, njĩraga andũ ta rĩu ona ũngĩenda broti taũni gatagatĩ ĩkuo, no thogora ũrĩa ĩnaguo ndũngĩhota, tondũ mĩgũnda ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira, ĩthiaga ĩkĩambataga thogora. Ta rĩu tũkĩanjia kwendia Malindi twendagia ngiri 50 ĩka ĩmwe na andũ makĩrega gũka. Thaa ici ũcio twendagia ngiri 50 nĩ ngiri 200. Rĩu no one mũgũnda ũcio ũhaicĩte na thogora maita mana. Tũkĩanjia kwendia kũrĩa Ng'arua mwena wa Kĩnamba twendagia ngiri 65, rĩu nĩ ngiri 180. Ĩyo nĩ kaka nĩ plot? Ĩyo nĩ broti. Ĩĩ. No Malindi twendagia ĩka ĩmwe, ona rĩu tũrendia oro ĩka ĩmwe, tondũ nĩ twĩciragia mũno bũrũri ũyũ ũrĩa andũ mangĩka gũtikanage irio, tondũ nĩ wega mũno gwĩciria andũ arĩa angĩ, tondũ o ũrĩa ũthiaga na mbere gwĩciria andũ, njĩraga andũ mbeca ikoragwo thutha wa gũcoriuti mathĩna ma andũ. Ĩĩ, o ũrĩa tũthiaga tũgĩcoriutaga mathĩna ma andũ, ũguo noguo tũteithĩkaga, tondũ thaa ici andũ mena thĩna wa irio, na nĩkĩo tũmeraga ta rĩu Malindi ũngĩũka nĩ tũgũgũthondekera thogora, tũkwĩre ĩka ta 5 nĩ ũkũgũra na thogora mwega. Mũgũnda ũcio thiĩ ũrĩme, mũgũnda ũcio handa mananathi ta ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ nĩ tũhandĩte ĩka 28, o ũka ũhande mbembe, ũka ũhande njũgũ, ũka ũhande ndengũ. Ta rĩu Kenya thaa ici nĩ kũ-importwo irio ira-importwo. Ĩĩ, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, Njoroge, no ira-importwo twĩna mĩgũnda ĩngĩrĩmwo. Ta rĩu Malindi nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra mĩgũnda ĩna raithi. Ta rĩu ũngĩũka ũgũre ĩka 5 hamwe nĩ tũgũkwenderia na thogora wa ngiri igana rĩa 50 Pa Handũ- ĩka? pa ĩka. Okay. Handũ ha kũgũra ngiri 200. Na andũ no manjie kũbuka tondũ itigarĩte nyingĩ thĩinĩ wa namba ĩyo nĩ ĩroywo thaa ici, koguo ndũkauge atĩ weterere ndĩkie, no wanjie kwĩbukagĩra, ũgoka tũgakwenderia wega. Ũngĩnyita ĩka icio 5 wanjie kũrĩma. Ũgakorwo we nĩwe ũra supply irio mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ wega mũno gwĩciria, tondũ irio gũtirĩ hĩndĩ igatiga kũbatarĩka. Hena indo thaa ici irabatarĩka tondũ wa campaign. Campaign yathira itikabatarĩka, no irio nĩ need ĩkabatarĩka nginya thutha wa maũndũ macio. Koguo nĩ wega mũno, na hĩndĩ ĩrĩa wa invest na mũgũnda, ũkorwo ũkĩ invest in future, ũkoragwo ũkĩ invest rũciũ, ũkoragwo ũkĩ invest ũndũ ũtakaga rũciũ. Koguo wĩra ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta, na tũrutaga twĩna wabici. Tũrĩ wabici Nairobi, Gatkim Complex, ngoroba ya kerĩ. Twĩna wabici Thika, Victory Plaza, opposite Mathai Supermarket. Wathiĩ hau nĩ ũgũkora Shiro na nĩ egũgũtwarithia wega. Kangundo Road twĩna wabici harĩa kwa Maji Stage, na Marindi twĩ opposite Shell petrol station. Ona nĩtwakuonete kĩũria kĩa mũndũ ũretwo Naftali Karĩmi, aranjũria, asking for someone, does Maono Land has an office in Thika town and where? Tũcokere ya Thika ĩha? Ĩ, Thika ĩ opposite Mathai Supermarket. Correct. Victory Plaza, fourth floor. Haya, he fourth mũndũ floor. acoka njũria kĩũria nĩ no tũkũria ciũria nginya cia ũhoro wa mĩgũnda, nĩ tondũ njega. maũndũ maya ma mĩgũnda nĩ ya Malindi nĩ ĩrĩ taitũ. Ĩ, nĩ ĩrĩ taito, na ta rĩu mweri 6 wa Novemba nĩ twaheire andũ aingĩ mũno taito. Na nĩ ĩna taito ĩrĩa tũrendia, ĩna taito, no ta rĩu nĩ tũgakorwo bado na igongona rĩngĩ inene mũno mweri-inĩ wa kana ya kũhe andũ arĩa nao tũtaheire hĩndĩ ĩyo othe, nao tũmahe mweri-inĩ wa kana. Koguo twendagia mĩgũnda ĩna taito, na ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ya mbere Njoroge kwendia mũgũnda ithuĩ tũgũrĩte. Hena andũ aingĩ manoka makanyitanĩra, angĩ makaria na mũndũ makendia mũgũnda. Ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ itũ, na nĩkĩo iguaga kuma twanjie gũtirĩ mũgũnda witũ wanarehe thĩna, tondũ ithuĩ twambaga kũrĩkania na mwene tũkĩendia mũgũnda, ũgakorwo mũgũnda ũcio ndũrĩ na thĩna. Na nĩkĩo tũhotaga kũrĩkĩria andũ maũndũ mothe, tũkamahe taito, tũkamonia, tũkamatwara site visit, maũndũ macio mothe mabatarĩkaga. Na nĩ njĩraga andũ nginya ta rĩu ithuĩ ka tondũ nĩ twamenyire maono nĩ kuga atĩa, twĩraga mũndũ ona handũ hotunywo ũkĩgũra kũngĩ, tũtigakwĩra ndũkagũre kũngĩ, ĩ tondũ ona rĩu mĩgũnda no yendanagĩrio. Mũndũ no oke nĩ mũrata waku nĩ arenda kwendia mũgũnda, no ũgũre mũgũnda ũcio, no ithuĩ nĩ twendaga kũhe andũ gĩthomo kĩa ũgũri wa mũgũnda. Ĩĩ, nĩgetha Value, value. Kuongerera value, kuongerera value ya he mũndũ. Ĩĩ, kuongerera value he mũndũ, tondũ tugaga tũtingĩhota kũhũnia andũ othe Kenya mĩgũnda, koguo kũrĩ o andũ marĩendagĩrĩria o enyewe, no nĩ tũrenda andũ matige gũte mbia, tondũ ithuĩ twanjirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matete mbia mũno ũgũri-inĩ wa mĩgũnda. Koguo nĩ twendaga andũ matige gũte mbia thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda. Koguo ona ũngĩkorwo ndũragũra gwitũ, ndũhũre o namba ĩyo ya 0701 82 82 82, uge nĩ ndĩrenderio mũgũnda nĩ Njorogei, njagĩrĩirwo kwanjia ha, njagĩrĩirwo kũmenya atĩa kana mũgũnda? Tondũ o haha tũtanacoka kĩũria-inĩ kĩngĩ, nĩ wega njĩre andũ, ũkĩgũra mũgũnda amba ũmenye kĩndũ gĩtagwo history. Mũgũnda ũcio warĩ waku. He kũndũ nginya thaa ici ũngĩgũra mũgũnda no ũgate mbia, tondũ he kũndũ andũ mendagia gwa thirikari, he kũndũ kũngĩ andũ matakaheo taito, tondũ mũgũnda ũcio ndũrĩ waneanwo kwĩ mũndũ kana ndũrĩ waneanwo gwĩ community, koguo thirikari no ĩũnyitĩte, na ũngĩ ũgakorwo mũgũnda ũcio wagũra nĩ kũrĩ na thĩna. Kũrĩ andũ nginya makoragwo nĩ mamenya ndagũrire mũgũnda ũgĩkorwo wĩna thĩna, koguo ũrĩa ngwĩka nĩgetha ume moko-inĩ makwa nĩ andũ ngwenderia, ũgakora mũndũ nĩ atera mbia hau. Koguo wambe ũmenye history, na njĩraga andũ build title, tondũ no ũkorwo wĩna title no ĩna mbara, no ũkorwo wĩna title no ĩna caveat. He kĩndũ gĩtagwo caveat. Ta rĩu famĩlĩ yanyu mũngĩkorwo mwĩna title mwage kũiguithania, mũgũnda ũcio nĩ wĩkĩragwo caveat. Mũgũnda ũcio no ũkorwo wĩna title, mũgũnda ũcio ũkorwo nĩ wakombete thirĩ bengi, ĩ wĩna title no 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 Wĩna gacira. Wĩna gacira. Koguo mũgũnda to title tu, mũgũnda nĩ karũgano kau. Ũmenye karũgano kau. Warĩkia kũmenya karũgano, ĩka search o kũndũ, o kũndũ, o county county nĩ ĩrĩ kahedikuota karĩa mĩgũnda yaku ĩkagĩrwo search. Ta rĩu nĩtũracokia ngatho thĩinĩ wa Laikipia, nĩ tũrareheirwo rũmuruti, tũrathiaga Nyanyukie. Rĩu andũ arĩa me mwena wa Kĩnamba, arĩa othe me mwena wa mĩena ĩyo ya kĩrĩa ya Kĩnamba, kwa Wanjikũ, kũ mĩena ĩyo yothe, no ũthiĩ wĩkĩre search yaku Rũmũruti. Akorwo nĩ Malindi, nĩ tũthiaga Kilifi. Ĩ, ũgeka mũgũnda ũcio search. Search nĩ yumaga ĩna maũndũ macio mothe. Koguo akorwo mũgũnda wĩna caveat nĩ ĩgũkwĩra, akorwo mũgũnda wĩna thirĩ nĩ ĩgũkwĩra, akorwo mũgũnda wĩna thĩna nĩ ĩgũkwĩra. Wauma hau, nĩ wega ũkorwo wĩna surveyor. Surveyor ũrĩa ũgũkũrorera mũgũnda ũcio ĩ, hihi gĩthimi kĩu kĩandĩke taito-inĩ nĩkĩo kĩ on the ground. Tondũ andũ mandete mbeca nyingĩ mũno mĩgũnda-inĩ mũno nĩ gwĩka maũndũ marĩa matarĩ makinyanĩru na gwaga kũhoya ũgĩ. Koguo no ũhũre namba ĩno itũ uge niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda kũgũranĩra mũndũ na ndĩrenda kũgũranĩra mũndũ mũgũnda, njagĩrĩirwo nĩ njĩke atĩa? Tondũ he kaingĩ tũroraga tuoro mbia, tũkarora mbia tũkagũcoriuti mathĩna ma andũ. Koguo ithuĩ twĩ kambuni ya Maono, tũtiokire tuo kwendia mũgũnda, tuokire gũcoriuti mathĩna marĩa andũ makoretwo namo megiĩ mĩgũnda. Thengiũ mũno, ndĩrona ngũgeithie. Ĩ, ndageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra atĩrĩrĩ, ngeithĩria Kĩnyua no mwĩre oka mũciĩ kũrĩa Rĩtĩti-rĩ, nĩ ndĩrenda twarie ũrĩa andũ a Rĩtĩti mangĩteithĩka. Ũyũ nĩ Salome wa kuma handũ etagwo kwa Bisho. Kwa Bisho nĩ ũgũkũmenya? Ĩ, kwa Bisho nĩ hakuhĩ na haitũ, tondũ gwitũ nĩ Rĩtĩti kũrĩa nyumĩte gwa Kĩnyua wa Ngatia, na ngeithie cũcũ Margaret wa Njikũ. Na nĩ kũrĩ nduka kwa mũndũ wĩtagwo wa Njohi nĩ my uncle. Koguo mageithĩke andũ a Rĩtĩti, andũ a itũũra rĩu rĩothe, mbarĩ ya Ngatia, mbarĩ ya Nyaga, mbarĩ yothe. Koguo nĩ ndageithĩka mũno na thengiũ nĩ gũkĩmenya. Haya, rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, mwĩna mũgũnda tu Malindi kana mwĩna kũngĩ? Na makĩria kũrĩa ndona gũkĩũrio nĩ Juja na Rũirũ. Mũgũnda ũrĩa ũngĩ twĩnaguo kũrĩa Kamuru, handũ hetagwo, ũkũingĩrĩra harĩa Rwai, ũingĩrĩre harĩa Quickmart, kilomita 6 barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ sewage ĩrĩa ĩkĩrirwo rami. Kuma hau barami ĩthirĩire, ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 2 ũkore mũgũnda witũ twĩtaga Kamuru Glorious Gardens. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 na twendagia ngiri magana mũgwanja, na last year twendagia ngiri magana matano, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Haya, haya, guys. Rĩu koguo na no ũrute deposit ya ngiri magana matatũ, icio ingĩ ya ngiri magana matatũ, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. He ũndũ ũngĩ ndona haha ngĩũrio nĩ mũndũ wĩtagwo Jenny na aratwandĩkĩra kuma kũndũ wĩtagwo All Kalau. Kana Karau. Aranjĩra atĩrĩrĩ, toria Kĩnyua atĩrĩrĩ, ngwambia ha nduĩke mũmemba, no mwĩre andũ andeithie, njihũrie. Oh, Ngai, Ngai nĩ ekũmũrathima. Aranjĩra ingĩenda atĩa nduĩke mũmemba? Na ndeithĩrĩrie ingĩtuĩka mũmemba. Okay, nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu. Wa mbere nĩ tũrera andũ, tondũ ithuĩ tuokire gũteithia andũ. Nĩ tũranjirie ũhoro mwega mũno wa membership club ya Maono Investment. Nĩ tũrenda mũndũ o wothe, tondũ thaa ici he mũndũ ũrathikĩrĩria, no aigua ngĩgweta ngiri magana mũgwanja akoria, ngai icio ciothe ngaigania rĩ? Ũngĩ akaigua ngĩgweta ona ngiri magana merĩ icio cia ĩka ĩmwe kũrĩa Malindi, akarigwo icio ngaigania rĩ? Ũngĩ akaigua ngĩgweta kũrĩa Nyĩrĩ twĩna mũgũnda wĩtagwo Mũiga Baraka Gardens, wĩ kilomita 1 kuma harĩa Mũiga. Mũiga taũni? Ĩĩ, Mũiga taũni, ũhutĩtie barabara ĩyo ya Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu. Ĩĩ, mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno, tũrendia ngiri magana matano ma 50. Ũngĩ akaigua akaigua icio ngaigania rĩ? Twĩna kũrĩa Kĩnamba tũrendia ngiri igana rĩa 80, akarigwo icio ngaigania rĩ? Ũndũ ũrĩa tũreka nĩ tũrahũthĩria andũ mawĩra, tũkauga atĩrĩrĩ, rĩu no ũtuĩke memba wa Maono, tondũ ithuĩ tũtirĩ na sacco na tũtirĩ na mũbango ũcio wa kũigĩra andũ mbia. No tũkera mũndũ no ũtuĩke memba wa Maono, wĩ register tu na ngiri ikũmi peke yake. Wa register na ngiri ikũmi, o mũgũnda wothe ũrĩgũraga nĩ tũrĩkũheaga 10% discount. Koguo akorwo nĩ ũcio wa Kamuru tũrendia ngiri magana mũgwanja, ũrĩgũraga ngiri magana matandatũ ma thate. Akorwo nĩ Malindi ĩka ĩyo ĩmwe tũrendia ngiri magana merĩ, ũrĩgũraga ngiri Na igana ngiri ikũmi ciakwa rĩa mũgũnda, eighty. ngiri ikũmi ciakwa igũgĩthiĩ kũ? Ici nĩ cia kwĩregister, tondũ o ũndũ o wothe tũtingĩhingũra mũrango tuge mũndũ o wothe oke. Aca. Ici tũraciĩkĩra thĩinĩ wa Maono, tondũ nĩ investment. Kĩrĩa kĩratũma ũtinĩrio ngiri icio 20 na ũtinĩrio ngiri icio 70 wagũra mũgũnda na ithuĩ, nĩ tondũ wa investment ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Maono. Koguo tũtingiuga atĩ o mũndũ wothe atĩ woka tu atĩ warehe mũndũ, no nginya tũkona mũtaratara nĩgetha tũtikanae gũkorwo na confusion ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ memba na ũrĩa wĩ memba, tondũ kĩndũ gĩothe no nginya gĩkorwo na registration. Koguo nĩkĩo twĩkĩte ũguo, na ĩgagũteithia mũno, tondũ no ũkorwo we ndũrĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda, no ũkorwo we ndũrĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda thaa ici, no ũngĩrehe andũ 10 warĩnjĩsta na 10,000, ũrehe andũ 10 iyo ya ngiri ta ũcio wa ngiri 700, ũrĩkoragwo mũndũ nĩ ũrahonokia 70,000 o mũndũ warehe. Koguo ũkĩrehe andũ 10 wĩna broti ũtarĩ mbia cia kũrutĩte. Koguo nĩ andũ tũrenda gũteithia, tondũ he mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici ena 10,000 no ndarĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda, na hĩndĩ ĩrĩa we agoka kũgũra, koguo agoka agũre aheo discount yo bado ya ngiri ya 10%. Neno ĩgakorwo ĩgĩgũteithia atĩrĩrĩ, ona we thaa ici wĩ memba witũ ũgũrĩte mũgũnda na ithuĩ, nĩgetha ona twagĩa na project njerũ ũkagĩa na discount ya ngiri ya 10%, no nginya ũtuĩke mũmemba. Tuga ũhoro ũyũ ũgateithia mũno, tondũ ũhoro ũyũ tweciririe thutha wa tawe Gĩthĩnji nĩ ũgũtũrehera customer, ũkauga niĩ ngũteithĩka nakĩ, nĩ watũrehera customer. Hena andũ ta rĩu twarorire mũndũ ta ũcio customer witũ wa mbere ũretwo Wanjirũ, Esther Wanjirũ, mũndũ ũcio atũrĩte atũreheire customer, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩmũcokeria guoko nakĩ? No rĩu tũkona thĩinĩ wa membership ĩno twanjia, mũndũ ũyũ akĩona 10% o mũgũnda o mũgũnda o mũgũnda, mũndũ ũcio nĩ arahota gũkorwo nĩ ongerera mũgũnda kana nĩ agĩa mbia, akaigua onake teyandĩka, akaigua nake akĩĩta wa maono, akaigua nake teyandĩka, na akaigua nĩ aretanio na maono. Mwĩna mũgũnda Naivasha? Naivasha tũtirĩ tũragĩa. Kũu nĩ kũrorio. Andũ a Naivasha nĩ marenda mũthiĩ kuo. Haya, ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, nĩ mũigaga hĩndĩ ĩrĩa mũrandia mĩgũnda yanyu, nĩ mũtigaga social places ta gwa thibitarĩ, mathukuru, ciothe, social amenities? Ciothe. Wa mbere twambe tũcokerie thirikari ya Kenya mũno, tondũ gũtirĩ mũgũnda ũngĩ approve gũ subdivide ũtarĩ na indo icio. Gũtirĩ mũgũnda ũngĩ approve nginya ĩyo tũrendia marindie mĩnene mĩnene ĩtarĩ na indo icio. No nginya ĩkorwo ĩna thibitarĩ, no nginya gũkorwo kwĩna thukuru, no nginya gũkorwo kwĩna kĩwanja kĩrĩa ciana irĩthakagĩra. Koguo every approval ya mũgũnda wothe twendagia no nginya ũkorwo na indo icio. Nĩguo. Nĩ ũrerorerwo nĩ andũ me kũrĩa nginya kũrĩa Kĩrũgũya. Mũndũ gwĩtwo Banjo aranjĩra nĩ arerorera mena Inspector Kĩmiti, aranjĩra ako ndani ya mitambo. Ta njũria Kĩnyua atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgũra mũgũnda online na nĩ wega gũtũma mũndũ agũre kwa niaba yaku? Ũcio nĩ Njoroge wa Trocadero. Gũtũma na ũnjĩre atĩrĩrĩ, thiĩ ũngũrĩre mũgũnda kana ndaũgũrĩra online. Yes. Rĩu wa mbere ti ũru na ti wega, tondũ wa mbere no ũte mbia ciaku na no wage gũte. Koguo wa mbere tamba ũrore kambuni ĩyo kana nĩ njĩhokeku, wa mbere tamba ũrore kambuni ĩyo kana nĩ ĩkoretwo na mathĩna, tondũ ũngĩtũmana na arĩa host a ũhoro ũcio mena thĩna, nĩ ũhũthũ ũte mbia ciaku. Koguo no ũtũmane ũngĩkorwo wĩ na confidence ya kambuni ĩyo ũragũrĩra kana mũndũ ũcio ũragũrĩra. No ona ũkĩgũraga ona arĩ online, tona maũndũ macio magĩrĩirwo gũkorwo wĩ namo. Reke mũgũnda ũcio ũkorwo wĩna title, reke mũgũnda ũcio ũkorwo wĩna indo icio, wĩna indo iria mũgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio. Koguo ti harĩa wagũrĩra nĩ bata kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia ĩkorwo ĩna maũndũ marĩa marendeka, na mũndũ gũkorwo na obici ĩroneka handũ ĩroneka harĩa ĩrĩ. Andũ aingĩ arĩa wanaigua makĩnegena nĩ ũndũ wa mũgũnda, hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wanyu kana nĩ ũndũ wa kambuni rĩngĩ, na mũkĩhota gũcoti, nĩ mathĩna ta marĩkũ mokaga? Wa mbere he thĩna ũmwe umagĩra thĩinĩ wa mũgũnda. Ta rĩu no ũkorwo ũrĩ we nĩwe mwene mũgũnda, no wĩna ciana nene, na ciana cirĩ kũneneha nĩ cigĩaga cĩ. Koguo we ona wĩ mwene mũgũnda, mũgũnda ũyũ ngũĩka search, mũgũnda ũyũ ngũka njũrĩrĩrie njĩrwo nĩ waku, no ũngĩkorwo mũtaiguithanĩtie na ciana kana mũtumia, mũgũnda ũcio ũcokaga ũkarehe cira. Koguo nĩ wega, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene niĩ ndanakora, tondũ thiaga ũgakora mũgũnda nĩ mwega, ngoka ground mũgũnda nĩ mwega, no we wanyenderia mũgũnda mũtiguanĩte na ciana ciaku kana mũtumia. Koguo ũkoraga nĩ ndagũra mũgũnda naguo cira ũkanjia. Koguo nĩ wega, thĩna ũcio nĩguo mũno ndanakora thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa twanagũra, no nĩ tũcokete tũkaria na andũ acio, na akorwo nĩ ciana tũkamenya ũrĩa tũkũmaiguithia kana ũrĩa tũkũmarĩria, thĩna ũcio ũgagĩthira. Haya, ũhoro ũcio wa mĩgũnda kũhingithio nginya ũrĩhĩte, ta rĩu nĩ ũrĩhĩte no kana yo taitũ, mũndũ ũngĩ agacoka akaima ona kuo akaiga mũgũnda ũyũ nĩ wake, mũndũ mũndũ acokaga ageka atĩa na wanjagia ha? Cira ũkoragwo wĩ maita matatũ. Ĩĩ. Wa mĩgũnda. Wa mĩgũnda. Cira wa mbere, no mũiguithanie na ũcio ũcio arehe cira ũcio ĩ. Ĩĩ, mwarĩrie No nja wa mũiguitha- igoti. Ĩĩ, nja wa igoti. Okay. Ĩĩ, mũiguithanie. Ĩĩ. Koguo na kaingĩ andũ nĩ kũhũta makoragwo marĩ ahũtu. Nĩ kanyamũ ngwethaga. Nĩ kanyamũ ngwethaga. Correct. Koguo nĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ingĩva advice everybody. Ĩĩ. Ĩĩ, Agĩe koguo nja wa kaba igoti iguithanie nĩgetha- ũcio, ĩĩ, nja wa igoti. Ĩĩ. Mũiguithanie mũndũ ũcio, mũhe kĩrĩa arabatara. Akorwo nĩ aretia kĩndũ kĩnene, mũiguithanie, mwĩre kĩrĩa ũkũhota, ũhoro ũcio thire. Cira Wa kerĩ. number 2, harĩ mũndũ ũkoragwo atakwenda mũiguithanie. Ĩĩ, mũndũ ũcio akauga no nginya mũthiĩ handũ. Kana Koguo- mũthiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ, ũngĩ nĩ ekuga no mbere ya mũthiĩ igoti-inĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩraga ũndũ akaigua. Ĩĩ, koguo no mũcarĩrie mũthuri wa itũra, no mũcarĩrie mũratawe, no mũcarĩrie cibũ, akamwarĩria. Amwarĩria, kũngĩrema hau, rĩu hatikoragwo harĩ ũndũ ũngĩ, no nginya mũthiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, wakamwĩra Ĩĩ. wakamwĩra tũnjoke ngũcokerie Ĩĩ. kĩũria, tondũ he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, ingĩenda kũmwenderia mũgũnda inyuĩ nĩ mũgũraga? Na wakamwĩra Ĩĩ. ũcoketie kĩu rĩ, kembe tuigue ningĩ andũ angĩ arĩa makoretwo marutĩte kana magũrĩte mĩgũnda kwanyu, mawoni mao na mena mĩario ĩhana teke, twambe tũmĩthikĩrĩrie. Ndamũgeithia eroreri, njĩtagwo Hannah Joyce kuma kwa Maono Lands Limited, na tũkĩte gũcera gũkũ Dakacha Prime Gardens, cici mwena wa Malindi Town, kilomita 52 kuma Malindi Town na kilomita 4 kuma Saragate Bypass. Gũkũ tũkũrehete andũ moke mone mĩgũnda yao na nĩ akenu mũno, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe andũ na magakena. Na twakwĩra we wĩ hau ũtegwatĩire plot yaku, we wĩ hau ũtoete mũgũnda, nĩ twakũria na gĩtĩo ũke na ndũkerira kũ invest na ithuĩ. Mũrorathimwo mũkĩharĩria gũka kũgũra na ithuĩ. Ngai amũrathime mũno. Maono Lands Limited, tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku. Nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki. Wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ, kĩoneki kĩna ũkinyanĩria. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Zabron Cornelius, ndĩ mũhonoku, hunjagia ndĩ mũhonoku na kanitha Faith Community International Church. Na rĩu gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Marindi, na tũrehetwo nĩ kambuni ya Maono Lands Limited, na nĩ ngoretwo ngĩ-invest nao. Ĩno tiyo project yakwa ya mbere, nĩ ngoretwo na project Nyahururu, ndĩna project ĩngĩ ya Pastors Ridge 1 acre, na rĩu ndĩna project ĩngĩ ĩreita Sabaki, na nimeendelea vizuri so far. Icio project iria igĩrĩ ndĩkĩtie, title ciacio nĩ nyumu, ũguo ndirĩ na doubt ngiuga atĩ kũ-invest na Maono kwĩna gũthiĩ level ĩngĩ, na nĩkĩo ndĩna courage ngĩũmĩrĩria andũ aingĩ atĩ no mũke na kwĩna transparency, tondũ korwo tiguo ndĩ mũhunjia ndingĩkorwo ngĩmũ invite mũingĩre kambuni-inĩ ĩno. Na gũtirĩ no gũteng'erio, mũndũ nĩ arahota kũruta o kũringana na ũrĩa ũngĩhota kũ-invest kahora kahora nginya ũkarĩkia kũrĩha, na hakuna mambo na eti kuna vitu fiche fiche, tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ agĩtigagĩra atĩ mbeca ciake nĩ ikũra. Nĩ ngeretie, nĩ ndamwĩra ndĩ mũrĩku project igĩrĩ, na rĩu ĩno nĩ ya gatatũ, na nĩ kũndũ developed, nĩ kũndũ nginya gwakĩtwo, nĩ kũndũ kwĩna maendeleo. Ũyũ nĩ mũgũnda ũmwe weo, na nĩ mwona nginya mananathi nĩ makũrũ. Tũtirĩ na guoya, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuinvest na Maono. Mko karibu sana na Mungu awawezeshe. Maono Lands Limited, tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku. Nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki. Wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ, kĩoneki kĩna ũkinyanĩria. Haya, nĩ wega mũno ũrathiĩ na mbere na kwĩrora ũmemerekia ũyũ mũrĩhĩre ũrĩhĩtwo nĩ kambuni ĩno ya Maono Land, arĩa makwendagĩria mĩgũnda. Na nderwo ngeithĩria kĩnyua wa iratũ mũno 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 mũno. Kinya ngũgeithie ici cia haha cia kuma kũrĩa gwa Solai, kũrĩa gwa Solai Paint. Nderwo atĩrĩrĩ, ngeithĩria kĩnyua, ũyũ nĩ mathenge wa kabirũ. Anjĩra nĩ mũrata waku mũno ndĩramenya. Ũcio akorwo he mũndũ wanandeithia mũthuri ũcio. Koguo ageithĩke mũno Mathenge wa Kabirũ, arĩ kũrĩa Sarai Paints, na nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ mũthuri ũcio acapotire ngĩtuma iratũ, na nĩ wega twĩre eroreri ndarĩ bundi wa iratũ, koguo gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩtuĩka. Nĩkĩo wĩtagwo kĩnyua wa iratũ. Nĩkĩo njĩtagwo kĩnyua wa iratũ, na mũthuri ũcio ndahũthirie. Koguo ageithĩke mũno harĩa arĩ, na kambuni yothe ya Sarai Paints, Kariobangi, kũrĩa Rwaraka na Gĩkomba. Thengiũ. Na wacoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkabi wa Kayore. Nĩ ndatuĩkire cibũ kũrĩa Karatina. Nĩ kũu nĩ kwanyu. Karatina ti kũraihu na hanyu. Nĩ hakuhĩ mũno, nĩ kilomita 6 gũthiĩ gwitũ. Mũkabi wa Kayore twarĩ nake cambĩki tene, onake ageithĩke mũno. Kabisa. Haya, he mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, na nikitaka kuwauzia shamba. Shamba tu huwa tunanunua, lakini sasa mtu awe na subira tondũ no nginya twĩke maũndũ macio. O ũguo we wĩkaga ũkĩgũra, ona ithuĩ ũgĩtwenderia no nginya twĩke maũndũ macio. No nginya. No nginya tũgũthuthurie kana nginya kwĩna caveat, kana kwĩna cira, kana mũgũnda, na tũke history. Na tũke history. Koguo nĩ twa advice-aga mũndũ rĩu nĩgetha mũndũ ũramenye na gathĩna ndagatindie agĩũka. No mũkũmenya. No Rĩu ũmenyaga tũkũmenya. atĩa? Tondũ njĩra ya mbere kũmenya kana hena gacira kana hena gathĩna na mũgũnda wambaga kũrora kĩ? Andũ aingĩ arĩa matunyagwo nĩ ihenya, njĩraga andũ, nginya wendo ta rĩu hĩndĩ ya Valentine andũ nĩ megũtunywo mũno. Kũrĩ andũ marerwo, ndĩrenda gũkũhikia, ndĩrenda mbere ya Valentine, Valentine ndĩrenda ngorwo ndĩ na mũndũ. Menya ũhoro ũyũ nĩ wa lifetime. Koguo wa mbere tũtikoragwo na ihenya. Koguo no ũtwĩre ta rĩu he mũgũnda twĩrĩga kũgũra, kũrĩa Nyahururu, kũrĩa Naikuru. By the way, twĩna mũgũnda kũrĩa Naikuru na tũrendia ngiri magana matatũ broti. Mũgũnda ũcio tũraikaria hakuhĩ mwaka. Nĩkĩ? Nĩgetha tũrore maũndũ macio mothe kana nĩ mega na tũkaigua hatirĩ na thĩna. Ona kũrĩ mũndũ nginya tũkaga tũkamwĩra reke twambe tũkũhe tu tũbeca tũnini, tũkathiĩ tũkanjia gũtheria nĩgetha tuone kana harĩ andũ mekumĩra. Na mabanga makiugaga kana mũgũnda nĩ wao. Ũngĩona kũhutia mũgũnda wene ona ndũmenyaga kũrĩa ene marĩ. Ndũmenyaga, gũtirĩ mũgũnda ũtakoragwo na mwene. Rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ tũroraga, koguo nĩ tũ-advise-aga andũ ona tũkĩgũra mĩgũnda ndũgatũrehe mũgũnda wĩna thĩna. Ndĩrenda wĩharĩrie nĩgetha ũtũtarĩrie wega mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo, na ĩrauma atĩa kahora. No kamĩro tũcokeire kĩ tondũ nĩ mathaa marathira, Twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩmenya atĩa title fake na title ĩtarĩ fake? Mũndũ no amenye. Title gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmenya, no search. No search, na ũhoro ũcio wa kwaga gũkorwo wĩna ihenya ũtige. Koguo weka search nĩrĩo ũmenyaga title ĩyo nĩ njega na ĩho. Nĩ tũthiĩ Malindi, nĩ tũthiĩ Mũiga, na nĩ tũthiĩ, no tũtware nginya kũrĩa Kĩnamba. Nĩguo. Ũkwenda twambie kũ? Reke twanjie na Malindi. Malindi nĩkuo tũrendia ĩka ĩmwe ngiri magana merĩ. Na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hetagwo Ndakacha, na nĩ kũndũ kwega mũno, kwĩna irio, nĩ kũrĩmagwo. Na mũgũnda ũyũ tũkwĩraga no ũrute deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora, ndũtiteng'eragia andũ. O taguo igua customer citũ ikiuga, tũtimateng'eragia. Mũgũnda ũcio ũngĩgũra cash ũmũthĩ tondũ nĩ njũkire mĩtambo-inĩ, nĩ ngũkũhe discount ya ngiri 20. Koguo handũ ha ngiri magana merĩ, ũkũgũra ngiri igana rĩa 80. O kũu twĩna plot ingĩ iretwo Sabaki Ridge Gardens, ici inyitanĩte na Magarini Sub-County Schools. Na plot ici twendia ngiri igana rĩmwe tu, o kũu Malindi. Nĩtũgakwĩra ũrute deposit ya ngiri ikũmi tu, ngiri icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima. Plot ĩno nĩ ya 50 by 100? Nĩ ya 50 by Kĩrĩa 100. kĩrĩa kĩno? Ngiri igana rĩmwe. Ngiri igana rĩmwe. Deposit nĩ ngiri ikũmi. Icio ingĩ tũgakũhe mwaka mũgima. Iria, iria ya ĩka ĩmwe ya ngiri magana merĩ rĩ, no wambĩra nĩ ũkũnyĩrĩria 180 rĩ. Ndute ngiri 50 rĩ. 50, Ici ingĩ 130 ngũrĩha kahinda kaigana atĩa? Ũkũrĩha mĩeri 6. Mĩeri 6. Mĩeri 6. Twĩna plot ingĩ cihutĩtie Saragate bypass. O kũu Malindi, nĩ ndagĩka mĩrongo ĩtatũ kuma Malindi town, na barabara ĩyo nĩ ĩrekĩrirwo rami. Icio nacio tũrendia ngiri igana rĩa 20. No ũngĩrĩha cash ũmũthĩ tũgũkwenderia ngiri igana rĩmwe. Ũkorwo ũcĩvĩte ngiri 20 oro ũguo. Na icio nacio cirĩ o kũu Malindi, na ũngĩhũra thaa ici thimũ ĩno ndĩrakwĩra nĩ ĩroywo, koguo ndũgatinde ũgĩeterera atĩ ndĩkie. No ũhũre oro rĩu nĩ 0701 82 82 82. Tũtware Mũiga. Mũiga wa njĩra nĩ? Mũiga nĩ Nyĩrĩ. Nĩ njũĩ Mũiga taũni wega biũ, Mũiga ndĩmĩũĩ wega mũno. Rĩu ũkiuma Mũiga ũkũringa o karũĩ kau wambatĩrĩra, ona nĩ ũkuona kĩbaũ kĩa Maono Lands Limited. Twĩna broti hau tũtitigĩtie nyingĩ, tondũ Saturday tũrarĩ na site visit na nĩ irokĩoyangirwo, koguo rĩu tũtigĩtie nini mũno, ngwĩciria ona nĩ nyihĩire 10. Na broti ici tũrendia 550,000, 550,000, warĩha kaci. Tondũ barabara ĩyo ya kuma Mũiga nginya Nyahururu ndĩmĩũĩ wega rĩ, nĩ kilomita cigana kuma, kana nĩ handũ haigana atĩa kuma rami? Nĩ no na no tarami-inĩ, tondũ nĩ mita 100. Mita 100 kuma bara. Ĩĩ, wĩ bara ĩ ũrona mũgũnda ĩ ũrĩa, ĩĩ nĩ hanini mũno. Thank you. Ĩĩ. Haya, nĩ mathaa Na maitũ. icio tũgakwĩra nĩ 550, na no ũrute deposit ya 300,000, icio ingĩ onacio ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩguo uga kiugo kĩa mũico, mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩmere twĩna kĩnamba kũrĩa Nyahururu, twendia 180,000, no ũrute deposit ya 50,000, icio ingĩ oro kahora. Na Ikuru twĩna ngiri broti ya 300,000, no ũrute 100,000, icio ingĩ oro kahora. Na Ikuru ha? Na Ikuru twĩ barabara-inĩ ya kuma Subukia gũthiĩ Sorai, barabara ĩyo ĩrekĩrirwo rami. Na nĩkĩo nderwo ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Norman, korwo nĩ Subukia harĩa mũnanda. Ĩĩ. Ya, Mĩre ndĩrona. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, na ngeithie mũtumia wakwa Njeri na arĩa othe tũrutaga nao wĩra, Samu, Judy Mũgũre na Hana na andũ acio angĩ ona arĩa me Marindi, ndĩmere mageithĩke mũno. We wĩna kĩũria, we tũtanahota gũcokeria kĩũria, hũra namba ĩyo 0701 82 82 82. Rĩu mahĩtia andũ aingĩ mahũraga, akaiga ndenda kwaria na kĩnyua. Ĩĩ, ndingĩhota kuoya namba cianyu ciothe, koguo tafadhali ũrĩa ũkuoya, aria nake ena ũhoro ũcio wothe ndĩraria haha, kĩũria kĩu gĩothe ndĩnakĩo nĩ ũgũcokeria, na Ngai nĩ egũkũrathima. Na wabici ndĩmere nĩ Nairobi, nĩ Gatikim Complex ngoroba ya kerĩ, Thĩka nĩ Victory Plaza ngoroba ya kana, kwa Maji stage kũrĩa Kangundo Road, no hau stage-inĩ, kũrigania PCMA. Marindi nĩ opposite Shell petrol station. Wega mũno, na nĩ watarĩria wega mũno, koguo Nĩguo. na Thĩka nĩkuo ngũiguĩte andũ makĩũria njĩra nyũmba ĩtagwo Thĩka nĩ Victory Plaza. Nĩ mathiĩ na ithuĩ wega wagũra mũgũnda na ithuĩ nĩ twakũingĩria program-inĩ Thank you. citũ kũrĩ andũ mendaga hudi, mendaga maburi. Nĩkĩo ona andũ aingĩ mena maburi, mena mahudi icio, mena t-shirt, mena ngũbia cia maono, tondũ twendaga onawe ũthiĩ ũkinyithie kĩoneki kĩau Kabisa. gĩaku. Kamau, nĩ njũĩ nĩ woka na mathaa nĩ gũthira marathira, mathaa maitũ nĩ mathiru marĩa maima marĩhĩre, koguo rĩu rĩ, nĩgetha tũtikaiye mathaa ma kĩmũrĩ rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa ũngĩra mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Nĩguo tĩri rĩ, tĩri ndũrĩ wa wate, tĩri wĩ baida. Kĩnyua witũ nĩ ndagĩkũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ndayũria atĩrĩrĩ, o ndagĩka ĩmwe tu, haha wanyenderia mũgũnda wĩna Ikuru, wanjĩra no ndĩhe o kahora, ingĩremererwo? Na nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũngĩremererwo nĩ ũkaga ũkeyaria, ũkeyaria ũkauga niĩ ngwenda nyongererwo ihinda rĩigana ũna, na ũngĩona biũ nĩ waremererwo, nĩ tũcokagĩria mũndũ mbia, no nĩ tũtinagia tũbeca twa ihinda rĩu. O tũnini tu. Ĩĩ, o tũnini. Thank you, thank you. Thank you mũno, gatũrĩkĩria hau, mathaa maitũ nĩ mathira. Ũthiĩ ũngeithĩrie andũ acio a maono, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona gũkĩrĩha. Ona hĩndĩ ĩrĩa warĩha rĩ, ona ithuĩ no tũgũkĩona mĩcara. Nĩguo. Ĩĩ, no tũgakĩhoka atĩrĩrĩ, nĩ ũgũgĩteithĩka onawe na kambuni yaku ĩgĩkũrĩa ya maono. Amen. Asante. Thank you mũno. Ũcio tuma nake etagwo Kinyua wa Iratũ wa kuma kwa Maono Lands, uma ũmemerekia mũrĩhĩre, tũkũroraga ũhoro wa thũgũrĩ ya mĩgũnda, na nĩ wĩragwo wega maita maingĩ maũndũ maya mothe werwo nĩ wega ũgathuthuria, na waigua nginya mũgũnda wothe ũgathiĩ ũkarora. Mũgũnda ndwendagio ta mũgate, ũgathiĩ ũkarora na ũgatigĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe werwo ũtarĩ ũraruta ciringi yaku nĩ mama, nĩgetha ũgagĩcoka ũgakĩgũra mũgũnda. Hau nĩho tũgũtiriha tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Niĩ ndĩ gũkũ nginya thaa 8, koguo ndigũkugĩra ũhoro, mũndũ ũkuga ũhoro nĩ Kamau wa Kang'ethe. Oe kiumia Ngai atũkinyĩria nĩ ngogoyo kũrĩa redio-inĩ thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndona ageni hakĩmũrĩ manjia gũkinya ũguo, thutha wa mohoro tũgũthiĩ mwena ũcio. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.